Karibu muthikiriria wakwa guku ni gwakiku entertainment media na ni ngatho ni gukorwo ukionera video shito. Karangû wa muraya uria uikaine muno na gutaithiriria andu aria matari na hinya kugerera social media ine riu ni anyitetwo ni kieha kiingi na gukua ngoro muno na o hamwe na fans ake aria makoragwo makiruta mbeca ciao na nigetha mataithie kugerera Karangû wa muraya. O ni thutha wa muiretu umwe uria wetagwo Wambui wa kuma mwena wa Mwea kuhoya Karangû wa muraya utaithio na kuga ni ahonoketie mwanake umwe uria wetagwo Mbuitu kuma ciara-ini na kuga ati ni ageretie kumuthambia na nigetha atuike muthuri wake. Undu uria uragite andu aingi ngoro kuona Wambui ekaga undu uyu na nigetha akorwo akihuthira Karangû wa muraya Gûkoni muingi mbeca ciao. Na ndeto iyo imenyekanite thutha wa ucio Wambui guthie TikTok-ini yake na kumbura ati ahuthirire Mbuitu na nigetha aiye mbeca cia muingi na kuga ati ndaheire Mbuitu ona ciringi ona imwe na haria augite ati ni sorry ni Gûkoni wa Kenya. Na Karangû wa muraya ni arakarite muno ni ndeto iyo na kuga ati kwari na grupu ya andu iria manyitanite na Wambui na kugeria gukinyira Karangû wa muraya na nigetha makorwo magikonu wa Kenya mbeca ciao mari othe. Karangû wa muraya ni athiete na mbere na kuga ati ona hinde iria Wambui andikite suicide note thutha wa kuhenania ati ni ayo ciringi 70,000 agithie thoko, it was just a plan ya kugeria kunyitithia Karangû na nigetha akorwo akimucangithiria mbeca rita ringi. Uhoro uria utigite andu aingi marakarite na kwiyuria ciuria nyingi. Karangû no augite ati aiguire tha ni undu wa Wambui na Mbuitu okinya akira murata wake wa kambuni ya Masai Expedition Safaris amatware Masai Mara na nigetha makeyonere njogu just to give them a treat and a good life for the moment. Wambui ni akorirwo agitake advantage ya Wakenya undu uria utumite Wakenya aingi maigue marengetwo moko na kuga matigateithia andu kuona ni marahuthirwo uru. Ni ngatho muno ni gukorwo ukionera video citu.